Hello. Yes, me. Kwerwo atia? Kwega biũ. Uyu ni Peris wa Wanjohi wa Kigogo-ini. Nĩwe ũcio. Mutumia wa Wanjohi wa Kigogo-ini. Nĩwe. Riu ri guku nakuo gwitagwo kwa Bro Favor TV. Riu ni ithuĩ ri ni tuku andu ni makorwo magitwira atiriri ni muthikiriirie Wanjohi muno no ni mwagio kuigua nginya horo wa Peris turu Peris ni agikirite onake ni agio kwiyaria. Hello Peris. Ni uratuigua? Riu no amenya ru Wanjohi ni arakiugire ni wakimutigire. Ati ni wakimutigire ogikio ni nganda ni mundu wa nduthi. Riu no ngwioka ni njui ni wiguite. Ni njiguite no ndirona. Na ndirona uria kuratendi. Na nginya thaa ici nindamwandikira message ndamuria ndoirwo ni mundu wa nduthi ngigirwo nyumba. Kana ndakirutirwo ko ni mundu wa nduthi ka ndagirirwo gwitu. Ndanajokeria. Gwathire atia tondu maringi andu ni maratukanirwo muno makarigwo. Taru ona andu ingi marauga no tende kuigua kuma gwi Peris. Riu mundu enda kuigua kuma kuri nie ri. Ni angore. Agukore. Ni ndeto nyingi ndikwaria social media. Niguo. Ni angore kuri ati. Riu we wiku Ngai? Wiku? Ndionye. Onyeri o iyo. No mwanake ucio ni Nende ndirathie Nyeri twanyuma Murang'a nyuma gwitu Murang'a. O kwanyu Gicagi? Nikuo ngikaraga. Ndoka kurora indo ciakwa kuria ndatigire bro. Ngai koguo mutihinde mwatigana ni muikarite? Tutikarite muno na mwaka utakiri muthiru. Mwaka ti muthiru? Tondu ndeto icio macihurite mitambo-ini Peris witu. Riu ona Kenya marauga ona no tende kuigua kuma gwi Peris. Ndirona uria iraturendi guturendi Peris. Ni tondu no oranikire ndeto ici akira ribari. Areraga ribari mwenyewe. Na riu gukimwira ri na nginya mwaka ona tutinyinite ri. Nima ni atenyera? Ni atenyera na gukiuga ati nie nindetwo ni mundu wa nduthi ri ona ndimuririe kiroko kana ni kwa mundu wa nduthi ndi. Kana ni kundi agioke akendute guku kwa mundu wa nduthi. Koguo uguo tima uguo ugite twi kwa mundu wa nduthi. Asha niona ndire ndakorwo kwa mundu wa nduthi tocio. Na ndire ndageria undu tocio. Na nduhikite? Na ndire tondu araheana ndeto ici ciothe mitambo-ini ri. Tauma kwao ndoka guku ndakombora nyumba ri. Wanjohi ni abuatire agioka araumire guku gwakwa last week. Wene ndi aracoka kwao. Oguo turaturite turi kindu kimwe na nie ndathama ndoka ri ni abuatire akiona kwanza akenyandikira message akinjira ati aciari aya marenda kundera family. Aciari akwa ati marenda ndigane na mutumia wakwa no nie ni ngugukua tangikimwira kagoka. Niguo. Riu woka ri ndagicokire agithie akeheo ndeto ni nyina na ithe. Ngai koguo ukiona tari kigithukitie mucii wanyu ni amaingiriire? Ni nyina nie mucii wakwa thukite ni andu ao. Andu ao nio maingiriire mucii waku? Na wamona no mwere ati riri tondu ni njui ni ukumuona. Ndingimwaga. Akina guku gakwa ndiramwirire andi akirwo mucii ni aciari ake. Na keni ni kurita gwakirwo mucii ni aciari. Koguo Wanjohi wa Kigogo-ini mucii wake ukoretwo giakwo ni aciari? Na mucii wake ona tiga aciari. Andu kumuhe mataro. Kumuhe ndeto tondu riu ucio arauga mundu wa nduthi ndari hindi aria tuona nake. Akoretwo akirwo ati ni ndirakuo ni nduthi. Na no uria ungikiuga nduthi imwe niwe ringuaga ikandwarira mirigo haria hangi uguo ri. Niguo Peris. Ndirakimuria kaĩ ndakuo ni nduthi ndahĩtia. Tondu riu twana turarigwo ithuĩ nĩguo twagĩkeneire ũhiki wanyu rĩ. Alafu tena rĩu nona arerwo nĩ andũ. Koguo nĩ gwĩtĩkĩra kĩhiko-inĩ gwĩtĩkĩra ũhoro wa andũ kwarĩrio nĩ andũ. Maitha ĩyo nĩyo dangerous nene mũno tondu andũ ti andũ othe makenagĩra hiko ndũgamu. Yes, na ũngĩmũria rĩ. Ũmũrie ka arĩ anyitana mũndũ wa nduthi rĩ. Nĩ ndarĩ anyita nake no kwĩrwo arerwo. Nĩguo.
tondũ ndĩmwandĩkĩire message ira ndĩramũria mũndũ ũyũ ũratindũkĩra nĩ social media rĩ ũrĩ wanyona nake ũrĩ wanyitũkia ũguo tũgĩkomete nake kana ũkangera handũ tũkĩrĩa nyama aca no nĩkĩ nĩ kwĩrwo Wanjohi na nginya ngiuma gwake ndaumire gwake tondũ aciari ake ithe na ndiconoka ngiuga ithe na nyina ithe mũno nĩwe wangorire gwakwa bedroom ithe agĩũka akĩnjĩra atĩ gũkũ ndigũikara ma ngĩhũrwo mbara nĩ aciari acio Wanjohi na buratha cia ithe Wanjohi arĩ hau na ndegũkũrĩria na gũtirĩ ũndũ arauga acio mothe onakorwo no wende kũmũria ndangĩkana nĩma gatũrũme ka ũthingu ndahũragwo arĩ hau mbara ndarumirie mbara yarĩ nene mũndũ ndakire ngĩthitanga nginya gwa borithi. Oh my God. Rĩu nĩguo nginya inde kũndũ anjĩrire ndeto nyingĩ na ndikariganĩrwo tondũ ona nĩanjĩrire atĩ ona kĩhui kĩrĩ onaga gũkũ bara ndĩ ndakoma nakĩo. Baba wa Wanjohi wa Kĩgoi-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa ndirumaga aciari. Nĩguo. Niĩ ndekire tondũ rũrĩmĩ rwĩragwo rũrĩmĩ nĩ rũru. Rĩu nĩkĩo ndaugire reke nyume kwao ndikae kũruma aciari aya ndigĩrwo ciana ciakwa na thĩna. Matũndũ ciana icio menye nĩ thakame yao. Hau nĩ wohĩgire Paris. Aciari nĩ mendaga kũheo gĩtĩo. Rĩu ũngĩenda kwĩra Akenya atĩ Akenya makĩte nĩ ũndũ wa Wanjohi. Nĩ no ũmere ũndũ o ũmwe tu ũmere. Rĩu ĩyo nĩya. Aca ndirĩ onie no ngũkĩmatarĩria tondũ nawe rĩngĩ no nginya makũmenye nawe side yaku maigua nawe tondũ rĩu nĩwamenya we nawe nĩwagĩrĩirwo kũiguĩka. Nĩnjagĩrĩirwo kũiguĩka tondũ rĩrĩ. Yeni ona ũgũkĩiguĩka ona maigue mwena waku. Ona ngĩaria nawe rĩ. Tũgĩtuagĩra reke ngwĩre mũndũ ti kwendendaga kuma mũciĩ wake. Nĩguo. Na niĩ ndithũire kĩhiko gĩakwa. Nĩguo. Na niĩ ndithũire Wanjohi. Nĩguo. Nĩndĩmwendete mũno. Na gũtirĩ mũtumia kwaria ma ũngĩhika. Nĩguo. Ona kono gũtharia rĩ gũtharia kwa nathario andũ aingĩ manatharia. Nĩguo Paris. Marĩ o kĩhiko-inĩ. Nĩguo. Mũndũ ona atharagia arĩ o gwake. Tondũ ũngĩtĩkĩra kuma gwaku. Nĩguo. Tondũ kwaria marĩ. Nĩ ũrarora future ya ciana ciaku. Akĩrĩ guo. Na ndũngĩenda kwagagia ciana. Ciana ndũngĩenda kwagagia. Mũndũ akiuga atĩ anga ũyũ nĩ mũmaraya kana kĩrĩ. Reke ngwĩre mũndũ nĩwe ũĩ marĩa aragerera. I know nĩ njũĩ challenge iria ngoragwo ngĩcĩte kuma rĩrĩa ndahikire kwa Wanjohi. Na rĩu wetha ici Wanjohi mũngĩikara thĩ mwaranĩria no mũcokano tondũ andũ makĩaragia na mĩciĩ ũkĩũĩ nĩ ĩhĩtanagio na andũ makaranĩria. Niĩ tũngĩikara thĩ nake rĩ. Na nĩndĩmwĩraga rĩ na aume etikire kuma kũrĩ aciari. Aume harĩ nyina na ithe. Nĩguo Paris. Noke tũikare thĩ twarie na tũrere ciana. Na ũndũ ũngĩtwarithia ũhoro na mbere na tũrere ciana. Twakena nĩ kwaranio na ithuĩ Paris kuma gũkwambũrwo Favour TV. Na nĩ wega kwĩyaria na niĩ ingĩhoya rĩu inyuĩ mwethe onakorwo nĩ athuri wĩra wa Wanjohi rĩu ndeto icio ndagetigĩre kwaria rĩngĩ mũno onakorwo ndeto cigũkĩingĩra social media nĩ ũkũĩ social media ndagĩka ĩno ĩgĩthiaga ta mwaki wa nyeki mũno. No nawe no weka wega nĩ kwĩyaria uga thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Thĩna wake nĩ aciari. Thĩna wake nĩ aciari. Na ũngĩtuĩka atĩ ũgũthiĩ gũikario nĩ aciari athĩ mũkaria mũtumia rĩ. Nĩguo. Kwaria makĩu ndũngĩkorwo na family kumania na hau. Na tũngĩenda mũciĩ wanyu ũrũgame. Na niĩ nĩ ndĩramwĩra korwo no etĩkĩre kwaga kũigua aciari na andũ. We agathikĩrĩria andũ ũrĩa maramwĩra. Nĩguo. Na agathikĩrĩria nginya aciari. Nĩguo. Ũrĩa maramũtara makamwĩra Wanjohi wagera haha ti hega. Nĩguo. Nake agagĩthikĩrĩria. Nĩguo. Na rĩu ona nĩngũmũragia gĩtũmi gĩakinyie ndeto ici hau atĩ nĩakwanĩrĩra social media. Inoro. Tondũ irambirie Inoro FM. Na arambirie kuga atĩ nĩ nyũmbĩtwo nĩ mũndũ wa nduthi. Tondũ rĩu andũ othe ũguo nĩguo moĩ thaa ici. Tondũ rĩu ona ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ.
Ewo no kinya ndata hau ndo rero wona no thie na nyambo nginya ni wa ngari. Ye tigaru wa nduthi. Wa ngari. Ngari nene. Eni na wa meri na wa ndege. O nigetha uge wega. Ni handu ha ukiuga ni gatuthi kwanza arauga kimundu kia nduthi. Reke gutiga gwikinya hu Paris witu ni undu wa twana twanyu ri. Mwaranirie tu ciana nigetha igikure na thayo. Ndowe aranika ndata ici social media ri. We naguo ugi ndwambagia. Menda gutafua riu aranike ateithike na social media no gutafua. Na gutio ndo aguteithika naguo handu ona ngirakire tucofu maundu maya mothe mathire. Niguo no hau riu tondu ni araririe ri. Ngwihoka riu ni ake ni ekunyita uhoro to ninge ndona ithu tungihoya muci wanyu urugame. Nima ona gutire mundu ukenagirira kiriko giake gigithuka. Akiriguo Paris. Na ni ndingikena gwakwa gugithuka. Niguo. Na ndingikena kuona ati we arathie na njira ciake na ni njira ciakwa. Niguo. Tukarera ciana separate ciũĩ nyina no citiũĩ ithe. Hau nima riu ungienda ni njira wa Njohi wa Kigogo-ini atia tu ninge no tukwaria nake. Mwiri atiriri. Akigane na aciari ake. Na atigae guthikiriria ndeto ciake. Niguo. Na oko ni mundu wa nduthi uyu rakirwo twi nake ri. Mundu ona ndiramwirire mundu ni etaga mundu ucio wa nduthi. Na kanjita. Niguo. Akamuikaria thĩ akamwĩra atĩrĩrĩ na niĩ we nĩ ndĩrona ũgĩũka gũkũ gwakwa ndirona gũgĩthiĩ wega. Niguo. Na niĩ nĩ ngũkwĩra ũtigane na mũtumia wakwa. Niguo. No rĩu rĩ mwĩre atĩrĩrĩ. Niĩ tondũ ndirona ta ngũcoka gwake. Na ndirona niĩ ta tũkwambia ũtũũro nake rĩngĩ. Tondũ rĩrĩ. Nĩ aronire wega anĩrĩre ndeto ici social media andũ oke tũcoke. Na mũndũ ũyũ wa nduthi aragwĩkũĩra nake nĩ ũmũĩ? Mũndũ ũyũ wa nduthi aranyĩngũĩra nake rĩ. Nĩ mũndũ ũnguaga. Nĩ mũndũ gũkuaga. Nĩ mũndũ ingiuma handũ ngungũre mĩrigo nyumĩte thoko ngamwĩra njikũrũkĩria. Rĩu wakua akambia gwĩcirĩria maũndũ mangĩ. Na mũndũ ũyũ no we ũmũkuaga. Amũkuaga inyuerĩ we na wa Njohi. Nini akamukua akamutwara kanitha. Na nĩkĩ rĩu maũndũ maya? Akamukua akamutwara handũ hangĩ. Niguo. Rĩu ndĩrakĩrwo atĩ nĩwe ũkĩnyũmbĩte. Nĩma nĩndaigua nginya nĩ ũturĩtwo. Ngai niĩ ngĩhoya Ngai akũhe thayũ. Mũno tondũ rĩrĩ kuma rĩrĩa athire rĩ. Ona akiugaga mũndũ wa nduthi rĩ ndarĩ amenya ciana irĩaga kĩ. Niguo. Ndarĩ amenya kana nĩ ikaraga na ciana. Oi Ngai. Nĩ ndanyita. Ndarĩ amenya kũrĩa ndutaga mbeca ndĩhe nyũka. No nĩ aramba kuoya kanua nĩrĩrĩ social media atĩ nĩ ndĩrombwo nĩ mũndũ wa nduthi. Handũ ona ndarĩ akĩrehe mũtu gũkũ gwakwa akanjĩra ke mũtu ngamũingata. Niguo ma Paris. Na ndarĩ oka kũnjĩra tũikare thĩ twaranĩrie ngarega. Ũhoro ũyũ rĩu nĩ ndanyita nĩma onake nĩ akũhĩtĩirie. Ndarĩ oka kũnjĩra nĩ twarie mũndũ wakwa tuone harĩa tũtatuethe kĩrĩa kĩrĩa na harĩa ũrĩ. Niguo. Twaranĩrie tũrĩ andũ agima niĩ nawe. Niguo. Niguo. Ndarĩ anjĩra. Niguo. We no kuma haha akanjĩra nĩ ndathi gwitũ. Nĩ ũhoro mũritũ ũcio. Akandigania. Nderwo nĩ mami mũthenya ũrĩa kwanza ndaingatagwo augire nderwo nĩ baba na mami atĩrĩrĩ. Naigua kiugo ũthĩrire. Nderwo nĩ baba na mami atĩrĩrĩ. We ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa mũico gũikara gũkũ. Nĩguo kĩrĩa gĩkwĩra? I swear ona ũngĩmũria. Na niĩ ngĩmũria we wa Njohi kana ti wa Njohi ũngĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ. Akĩnjĩra kini ndauga nĩ baba na mami mauga atĩrĩrĩ. Andũ aitũ mauga werĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ gwakwa. Nĩguo. Ũguo gũgĩkinya rũciũ Saturday thaa 4 rĩ. Ũkorwo umagarĩte. Na niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna. Paris kĩrĩa tũngĩkũhoera tũngĩhoya Ngai agũteithie. Na ateithie ona wa Njohi. Na ĩkorwo nĩ kwenda kwa Ngai mũciĩ wanyu ũrũgame. Angĩkorwo nĩ kwenda kwa Ngai maũndũ mau mothe tondũ andũ manekana maũndũ maingĩ na makohanĩra. Na mũgathi na mbere nĩgetha mũrere ciana.
na nĩ twacokia ngatho Peris na ũgĩe na thayũ na twana tũkũre na ona Wanjohi agĩe na thayũ harĩa arĩ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkĩaria tondũ rĩu ona andũ no makĩone mũtumia mũru na ti wega ona we woneke wĩ mũru no agĩo kwĩyaria andũ maigue Peris arauga atĩa. Tondũ ndũĩ rĩu agũkiuga ndeirwo nĩ mũndũ wa nduthi no mũtumia nĩwe mũru. Ũyaria ũguo weyaria. Thengiũ mũno Peris. Na Ngai akũrathime nĩ kwaranĩria na Bro Favor TV. Ngai akũrathime mũno Peris. Sawa. Mũndũ ugaga amen. Amen. Thank you. Wauta namba yaku hapo? Namba yaku nĩ ngoragwo nayo. O kuma hĩndĩ yanyu ya ũhiki. Ndingĩyagia namba yanyu. Sawa. Thank you.